Mwihoko wa kugacira makiria kwa motungata ma urigitani kuri muingi wa kaunti ya Kiambu ni uriukite thutha wa thirikari ya kaunti no kugura macini cia kurigita mirimu itiganite cia makiria ma ciringi mirioni 500. Akiaria hindi ya kuruguria macini ici wabici-ini nene cia Kiambu, Gavana Kimani WAMATANGI augite macini ici ni kunina thina wa wagi kana unyihu wa macini uria ukoretwo gumeire thibitari imwe. Tirenda ringi mundu agithie thibitari guthondekwo akerwo ringi ati thi uhoro mbica na hau nja, thi urorwo na hau thimwo kindu handu urenda guthimwo kaundu gothe. Turenda mundu watonya thibitari riu haria watonyera ugathondekwo ugathimwo ukaheo dawa ukarekererio hari uri na niguo gutigirira thibitari ciothe iri na dawa na ni ciratungatira muingi uria kwagiriire. WAMATANGI augite mari na mubango wa kurehe mutambo wa kuhotithia kumenya dawa iria iri mathibitari-ini o undu umwe na guthurima murutire wa wira mathibitari-ini mothe. Mungituma andu igana rimwe thiini wa thibitari no ngandu hihi 10 mangirwo he dawa imwe itariho, icio ingi ciothe ni cirionekanaga. Ni turekira mutandao mwega uria witagwo Hospital Information Management System ona inginyiha ni turimenyaga. Minister wa ugima wa mwiri kaunti-ini no Elias Maina ni atariirie bata wa macini ici mathibitari-ini, mihuthiria ya murutire wa wira na kugacirithia motungata ma urigitani, undu uria wikiritwo mukonde ni aruti a wira a ugima wa mwiri a kwirutira. Ultrasound ni ya bata muno thiini wa nginya riria atumia mathiete thibitari maria aritu kuhota kumenya mathina maria mutumia ucio angikorwo enamo kuma na macini ingi nyingi ta iria itagwo oxygen concentrator iria ati andu aria matarahota kwihuhiria matirahota riera riri ni maraikira mena thina wa ithuri matirahota kuhuhia wega, macini icio ni iria ihota kumahe riera. Speaker wa bunge ya Kiambu Charles Thiongo augite bunge ya Kiambu ni guthie na mbere na kurutithania wira na thirikari ya Kiambu niguo kuhota gutungatira muingi. Have decided to work together to ensure that we serve the great people of Kiambu, and our commitment and our undertaking is you will not see us shouting at each other out there in the public. Even when we shall have differences, we shall resolve those differences amicably. Nigukoretwo na njikanirio ya miario na njukaniriro gatagati ka gavana WAMATANGI na atongoria athure kaunti-ini ino iguru rigie gutharara kwa motungata ma urigitani mathibitari-ini ma kaunti ino. Riu uruguria wa macini ici ukirehe mwihoko munene wa kunina thina uyu. No riu ni twakena tondu ni twamenya wira witu ni ukuhutha to tukoragwo link to dispensary kana health center na macini ni igukinya kuu. Ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu 101.1 FM njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.